Aya, ndirenda makanengero microphone yo mundu akiuge kuria koragwo na haria nyitirire kwa maono. Karibuni sana. Mariega. Niĩ njĩtagwo Hannah Joyce, okorwo no na gathimu gakwa kaingĩ nĩ ngoragwo ngĩgwĩtia mbia na ngoragwo ofici ya Thika. Mwathani amũrathime mũno. Amen. Thank you muno Hannah. Tuthi oroguo na ihenya. Bwana asifiwe. Naitwa Itagwo John Kibaki, ngoragwo Thika office. Barikiweni sana. Bwana asifiwe. Habari ya jioni. Na mimi naitwa Karo Washira na kuanga front office Nairobi office. Thank you Karo. Mariega. Njĩtagwo Shiro, ngoragwo ofici ya Thika. Asante sana. Mariega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Judy James, ngoragwo ofici ya Kaguda Road kwa Magistrate. Karibuni. Thank you very much. Mwathani agocwo. Muriega. Na niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Kezia wa Kariuki kana Mugure wa Kariuki, ngoragwo ofici ya town. Mũrathimwo mũno. Bwana asifiwe. Marĩtwa nĩ Kĩmaro wa Mũraithi na ngoragwo ofici ya Nairobi. Asante. Thank you. Poleni sana. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Kimaro Mũraithi na kuanga ofisi ya Nairobi. Asante Kimaro. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Mimi naitwa Janet. Mwathani agocwo. Amen. Naitwa Mike, logistic manager. Thank you Mike. Habari zenu? Naitwa Mwasi nakuwa kwa Felix. Thank you very much. Nitwarikia? Okay, asanteni sana. Thank you very much. Hao ndio staff wetu Maono Labs Limited. Tunakuanga na ofisi kadhaa. I think wale wako represented hapa ni office ya Malindi peke yake. Otherwise ofisi ya Nairobi iko hapo. Tunakuanga pale Gatkim Complex second floor, room 2B5. Thika ni Victory Plaza, room 409, fourth floor, room 409. Na githweri nĩ kĩega andũ a Ngai. Nyambe ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ o toguo igua kĩhumo aiga. Njĩtagwo Sam, ngorwo ndũgamĩrĩire wendia na thũgũrĩ, ũngĩra kĩhumo auge, no ũngĩra mũndũ wa kĩngeno uige augaga sales and marketing. Mwena wa sales nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ na nĩ mũkoretwo mũrĩ andũ ega mũno. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kũgũra. Hatingĩkorwo na sales angĩkorwo we mũgũri na we wĩtĩkĩrĩte kũgũra na ithuĩ ndũrĩ ho. Koguo nĩkĩo office yakwa ĩkoragwo ĩho nĩ ũndũ wa inyuĩ. Sales citũ nĩ tũcenjetie mũno. Niĩ ndĩ na mĩaka ĩrĩ kwa Maono Labs Limited tondũ ndaingĩrire o November ya 2019. Na ngĩingĩra kwa Maono 2019 twendagia Malindi peke yake. Icio nĩcio ciarĩ project citũ. Malindi peke yake. No Ngai nĩ agĩthiĩte agĩtwĩkaga wega. Thutha ũyũ project cikongerereka. Actually thaa ici twĩna wĩra mũritũ mũno tũkĩruta wĩra na our graphic designers na arĩa magĩkorwo department ya IT. Tondũ ona tũkĩmera mathondeke poster nĩ ciraga kũiganĩra thĩinĩ wa artwork. Tũkĩendia ũguo kĩhumo araiga twĩna Kamuru, twĩna kũrĩa gwĩtagwo Nyĩrĩ Mũiga, Malindi twĩna project ta 4 so far, kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu Ng'arua, na icio ciothe nĩ ũhoro wa Ngai. Niĩ koguo ndĩ mũkenu mũno tondũ ona ingĩanyu arĩa mũraheo taitũ ngoretwo ofici-inĩ mũkĩgũra. Na ũhoro cithi tu gũkenerera. Ũhoro cithi tu gũkenerera Ngai. Mũndũ gwĩtwo Pirisira tondũ nĩ ndĩmuonire haha. Pirisira te kandũ. Madam ũcio no nyende kũmũhe rũgano rwake tondũ nĩ ndamwendeirie mũgũnda personally. Na Pirisira no wega njuge nĩ wahete ituanda. Tondũ Pirisira ahũrĩire twachataga nake na thimũ ya wĩra-inĩ. Agĩcoka agĩkinya handũ agĩũka inbox. Akĩnjĩra atware njĩrire akĩnjĩra unaitwa nani wewe tunaongea na wewe. Ngĩmwĩra naitwa Sam. Akĩnjĩra na hii ni namba yako. Ngĩmenya harĩa arorete. Ngĩmwĩra wacha nikutext na namba yangu. No rĩrĩa ndamũtextire ahũrĩire thimũ akĩona ndangĩiganĩra akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria Sam mĩgũnda ĩyo nĩ yama. Ngĩmwĩra nĩ yama. Akĩnjĩra Sam okorwo ti yama ngakũruta rungu ruo rĩrĩ.
na gitumi kiria giatumire mundu gwitwo Priscilla akuhe my personal number ni tondu kwa maono gutire kakara ingeri na icio nene muno ningia kuhithire ngume na bagwire andu peanangia wa personal numbers no ona ingikinya aria mwi haha you have my personal numbers, you have our staff's personal numbers, and the reason why we do that ni tondu tutikoro na undu wa kuhitha. You can talk to any of our staff kana na personal number kana ni thimu ya wira-ini na gutiri undu ungithuka. Thaa ici turaria na inyui waja ndambire ngĩmaka mũno tondũ rĩrĩa ndathire profile yake ngĩrora rĩ ndakorire ena uniform na akanyita kĩndũ anyitĩte ũguo koguo mũndũ mũngĩ ndakĩrĩ mĩhere ũhoro ngĩra mwathani we mwathani ũroraga arĩa matarĩ hinya ũndeithie tondũ rĩu ũyũ wanyita indo ici na nĩanjĩra nĩakanduta rungu ruo rĩu Priscilla haro hatirĩ teito yaku na niĩ njikarĩte nao harĩa hũrĩra Ngai rũhĩ nĩ ũndũ ũcio teito yaku nĩ niĩ ndĩna ũrathi nayo gũtirĩ rungu ruo rĩrĩ rũgũkũngĩra na koguo ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ wa gũkenerera Ngai andũ a sales hutie hau our sales department to improve it muno kuma twambĩrĩrie thaa ici gũtirĩ mbeca yaku ĩngĩũra we have system to systems igĩrĩ to daily sales na to sales system ũguo nĩ kuga mbeca ciaku ũkĩrĩha cithia cingĩrĩte system-inĩ direct na nĩkĩo ũkuona gũtirĩ hĩndĩ ũkahũra thimũ wĩrũhe mbia ciaku ciraga tondũ department itũ nĩ ĩrorete ũhoro ũcio na njĩra ya mwanya mũno arĩa me diaspora and thank you very much to all our clients arĩa me nja wa bũrũri they know ũrĩa twĩkaga mũndũ akĩgũra akĩrĩha ũguo o kũrĩa rĩ ona ataninĩte before the close of tugaga the close of business day Ambrose ũkoragwo na rithiti yaku na ũguo nĩguo department itũ ya sales and marketing tũrathiĩ na mbere na kũmwĩrĩra atĩ tũgũthiĩ na mbere na kuongerera mĩbango itũ nĩgetha tũka make sure we harĩa ũrĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrorwo wega mũno mũno mwena wa marketing hutio hanini mũno nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno arĩa tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra nao our partners kuma Media Max kĩhumo icio nĩ ũgũkinyia Media Max Kameme FM Kameme TV Ngai amũrathime nĩ mũrutĩte wĩra mwega Christine ndona nĩ athiĩ acokie ngatho citũ kwa Royal Media Services andũ arĩa othe nginya ona radio ici Mwangaza wa Neno mũtungatĩri nĩ athire acio othe nĩ tũrutĩte wĩra nao na andũ a mwanya igĩcokeria ngatho nĩ nginya ona inyuĩ ndaigua mwĩna TV cianyu na nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa tũracita digital marketing ona ĩkorwo department itũ mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya Kezia wa Kariũki mũndũ ũgwĩtwo Kate Njeri wa Ithagarĩa ũcio uma haha Kinyanya arĩa megũkũ na matarĩ gũkũ aini othe arĩa mwĩtĩkagĩra agĩkinya mũciraga ona mũterĩtwo twakora nĩ mwacia indo cia Maono Lads Limited Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na tondũ kĩhumo ugire mũndũ mũgĩ nĩ twĩrirwo ũguo niĩ nĩ ndarĩkia Ngai witũ amũrathime na mũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na Maono Lads Limited no ngene mũno kĩhumo project yo waiga yes ya ciringi tũrendia ciringi 100 100 tu ĩkũrĩa Sabaki na ha deposit nĩ ũharangenia mũno tondũ mũraiga ndĩna 10,000 tu 10 njoke ndĩyandĩki wĩna mũgũnda ũndũ mwega kĩhumo nĩ atĩ waruta icio 10 balance tũgũkũhe mwaka mũgima hũrĩrai Maono rũhĩ mahũrĩrai karũhĩ kangi mwaka mũgima ũguo nĩ kuga ona no ũrĩhe thĩ wa 10,000 by the way kai mwaka ithu wa mĩeri 12 na nĩ ciringi 100 mwathani agocwo niĩ nĩ ndĩretwo Ambrose Irũngũ niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ wa finance auditing accounts ĩyo nĩyo profession yakwa na nĩ ngoretwo ngĩrutithania na Maono Lads Limited for the last 1 year nĩ ũndũ wa ũhoro wa kũigĩrĩrĩka maũndũ-inĩ marĩa mothe mũreka ũhoro-inĩ wa mbeca nĩ mũiguĩte maũndũ maingĩ gwakorwo andũ nĩ maratũma mbeca wathiĩ woka okorwo wathiĩ ofici ũkauga nĩ ndarutĩte 90 no rĩu ũrĩa rwaca iria tũrona ũrutĩte nĩ 70 nĩ ũndũ wa kũreconcile mabuku maitũ ona watũma 500 nĩ wandĩkagĩrwo rithiti we want to be above bar in terms of transparency gũtigakorwo kwĩ ciringi warutire mũgakakũranagia na andũ a sales aca rauga balance yako na 10 tũrauga ofici irakũra aca ithuĩ tũrona nĩ 30 koguo tũtiendaga maũndũ macio maũndũ maitũ nĩ tũkorwo tũigĩte wega biũ nĩ ũndũ wa andũ wa finance ona nĩ ũndũ wa maũndũ wa kũiga records Maono record iria ciĩkuo nĩ nginya mũndũ wagũrire mũgũnda wa mbere all those record ona to record ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩha ũngĩũka ofici ĩmwe no wone nginya no ũrute receipt ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩha mbia ciaku warutwo 1,000
watũma 500 tondũ maono nĩ twendete ũhoro wa andũ gũkorwo ũthi na ũrĩhe ũrĩa ũngĩhota no okorwo nĩ ngiri ĩmwe nayo mũhuko gũtirĩ mbia iregwo kwa maono ona okorwo nĩ 500 kau nĩ tũkorwo twĩna system ya accounts na finance gũtigakorwo kwĩ mbia cia customer ona imwe irora. Wa kerĩ ona nĩ ũndũ wa kamboni gũkorwo ĩno igũrũrĩku ũhoro-inĩ wa thirikari okorwo nĩ ũhoro wa maũndũ ma taxes maigua kamboni cirategani mũno nĩ thirikari nĩ ũndũ wa ũhoro wa taxes mũkĩrwaca nĩ mũrutaga biacara mũtirĩhaga igoti kana mũtiĩkaga ũũ he maũndũ marĩa makoragwo metĩkĩrĩirwo nĩ thirikari o kamboni yothe register yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka kũringana na thirikari. Rĩu hau nĩho niĩ ndũgamĩrĩire kũrora maũndũ macio mothe thirikari magĩrĩirwo gwĩkwo nĩ ũndũ wa kamboni yagĩrĩirwo gwĩka marĩa thirikari yugĩte kamboni no nginya ĩke nga make sure maono nĩ ĩreka gũtigakorwo kwĩna thĩna tondũ maono kamboni ĩngĩgĩa thĩna ona yo wa investĩte individually no kũgĩa thĩna tondũ tuonete makambuni maingĩ makĩhanĩkio nĩ KRA makahingĩrwo nginya accounts ciao mũgakorwo atĩ matingĩhota nginya gũtrade nĩ ũndũ wa gũkorwo mena mathĩna ma thirikari. Koguo maũndũ macio mothe nĩ niĩ ndũgomereire na gũtirĩ wa maono they are above bar. Even to the government we have been made sure that we are following all statutory requirement of the land. Maũndũ mothe marĩa thirikari ĩgĩrĩirwo gwĩka nĩ makorwo magĩkwo na ciringi yothe ĩrĩa ũraruta nĩ ĩraigwo wega ona kũrora nginya kamboni iria ciothe ireka nĩ irahũthĩrwo wega. Na ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ kũ make sure gũtirĩ na ũhoro wa double allocation. Nĩtũĩ nginya Kenya no gũkoretwo na maũndũ mathĩna macio mothe ũgakorwo mũgũnda nĩ wendirio no ũgakorwo hena andũ erĩ kana atatũ mahetwo marokĩtio the same plot. Maũndũ macio nĩmo tũroraga gũtigakorwo ona hicingo ona ĩmwe there will be a double allocation of any land anywhere in maono tondũ nĩtwendete gũkorwo twĩna customer na ĩno nĩ kamboni tũrenda kũmĩkũria nginya tũgatigĩra other generation. Ĩno to kamboni atĩ ya ũmũthĩ atĩ kamboni yoka nĩ tũmoka ũkeherera aca ĩno tũrakorwo nĩ kamboni tũgwaka to the future generation na nĩguo tũrakorwo o haha tu mũthingi-inĩ witũ tũrenda gũkorwo maũndũ maitũ mothe nĩ magĩrĩrĩkĩire okorwo twĩna ũgĩrĩrĩki ona Ngai even God himself is a God of record. Ona twĩragwo nginya kĩrĩkanĩro-inĩ atĩ ona nĩ kwĩ rĩmwe kĩrĩa kũrĩa igũrũ ibuku rĩahingũrirwo rĩa maũndũ marĩa mandĩkĩtwo okorwo nĩ mũthomete ũhoro wa kĩrĩa in the book of Esther ũhoro wa Mordecai nĩ ibuku nĩ record ciigĩtwo king akĩoya record akĩthoma. Koguo ũhoro wa record is very important na nĩguo tũkorwo tũkĩiga handũ ha maono gũtigakorwo kwĩna kĩũria thutha-inĩ atĩ o we ũgũrĩte ona ũngĩgatũma mwana waku mũgũnda ũcio tokorwo nĩ ũkanengera mwana waku ende kũmenya kũrĩa ũthĩ kana ũrĩa gwathiĩ na mbere onake no ũke na one record cirĩ o kuo na Ngai amũrathime. Ũndũ ũngĩ niĩ nĩ ngoragwo ona inyonete gũkũ kwĩna acani aingĩ na kwĩna andũ aingĩ mũno meka digital marketing okorwo wĩna kĩũria gĩothe maũndũ mangĩ nĩ njĩkaga even to other people maũndũ ma accounts na ũhoro wa taxes ndũgakorwo namo tondũ rĩu biacara ici nyingĩ andũ mararuta nginya na gũkũ nja nĩ cirakinywo nĩ thirikari. Koguo gĩkorwo wĩna kĩũria na ũhoro wa taxes ona ya individually ona ũngĩona maono no makũnginyĩra it is an in-house nĩ magoka through maono nĩ tũgũteithania ona nĩ tuone your individual records nĩ njega na ũhoro wa thirikari. Ngai amũrathime. Thank you so much. Habari ya jioni. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Nĩnjũĩ nĩ tũnogete na tũrĩ ahũtu no ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũrĩa twatigio hanini koguo ngoro citũ cigĩe na thayũ. Wa mbere ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ were it not for God tũtingĩkinyĩte hau tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ twĩta Maono Lands Limited nĩ twendaga ku acknowledge Ngai in everything that we do tondũ nĩ tũĩ nĩ guoko kwa Ngai gũtũkinyĩtie haha and that's why we are wherever we are today. Koguo ngatho tũcokerie Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ngatho icio ingĩ ngwenda kũmũcokeria inyuothe mũkĩte ona acio marĩ online maratwĩrorera Ngai amũrathime. Nĩ tũĩ mumanĩtie na ithuĩ haraihu kuma rĩrĩa twanjirie nginya hau tũkinyĩte na mũtirĩ mũranoga koguo Ngai amũrathime na tũthiĩ na mbere na nĩ tũĩ maũndũ mega me njĩra. Ngatho icio ingĩ ngwenda gũcokeria our director nĩ akoretwo arĩ a good role model kũrĩ ithuĩ tũrĩ ta staff a Maono na nĩ tuonete Ngai harĩ director nĩ tondũ nginya ciugo iria twĩraga nĩ atwĩraga ciugo ciratwĩkĩra hinya na tũkaigua nĩ tũgũthiĩ na mbere na Ngai amũteithie kĩoneki kĩu arĩ nakĩo because he is the vision bearer wa kambuni ĩno. Ngai amũteithie athiĩ na mbere. Ngatho icio ingĩ nĩ cia clients arĩa othe me gũkũ nĩ ndĩramona
ha nä ndä ramona gå kå guo ngai amå rathime nä wega nä tondå wa gå trust Maono Lads Limited. All what I can assure you is that we will never disappoint you, na å rä a må kwenda nä guo tå rä mwä kagä ra, na å rä a mwaiga nä tå rä hingagia nä tondå ngai nä egå gå tå teithia. Nä kwenda gå cokeria the other member of staff ngatho matongoretio nä our board of management. Ngai amå rathime må no tondå wa wä rutä rä wanyu na wä hokeku wanyu thä-inä wa gå kinyanä kä oneki kä a Maono Lads Limited. Staff acio muona ma introduce haha, they are the one that make sure that thimå yaku nä yo rä rä a wahå ra, nä o mamake sure all your payments are updated, na nä o mamake sure må gå nda waku nä wä kä rä two beacons from all the departments, from the procurement department, the marketing department, and all their sales na department yothe o haria hothe rutagira mawira maono wira wigue wi mundu wendekete na wigue wi mundu unyititwo geni thiini wa gikaro giki. Koguo ngai amurathime na muthire na mbere. Ndingiriganirwo ni kuga ati ithuĩ ta Maono Lads Limited we have so much for you in store, tondu twina maundu maingi muno tumuigeire na very soon nä tå kå må launchira project njega na project ä favor o må ndå wothe. Koguo kä rä ingä må ria nä atä må ikaranie hamwe na ithuĩ na må tikanae kå noga na nä njå ä nä tå gå thiä na mbere hamwe. Å ndå å cio å ngä ngwenda kuga nä tondå ndigå coka haha rä ngä no nyende kuga atä nä tå renda nä ngwenda ku acknowledge presence ya andå atungatĩri arĩa maima hamwe na ithuĩ including our presiding bishop at his absentia. Nĩ ngai amå rathime må no. Ithuĩ tugaga Maono nĩ ya ngai na nĩ ngai å tå kinyĩtie hau. Were it not for God tutingire hau turi. Koguo ngai amå rathime må no andå atungatĩri na all the men of God muigue mwe haria hagĩrĩire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahoya manyu nĩmo matũkinyĩtie haha. Koguo ndikwenda gũthiĩ na mbere mũno kĩhumo, nĩ ndĩramenya maũndũ nĩ maingĩ tũngiuga, no na nyende kuga atĩrĩrĩ, we ũratwĩrorera wĩ hau online na rĩngĩ wĩ kũndũ ta maeneo ya Naikuru na kũrĩa kangĩ, we are coming to your place very soon. Very soon tũrahingũra wabici ya Nakuru, tũrahingũra wabici ya Nyĩrĩ na nĩgetha tũhote kũmũserve ũrĩa mũngĩenda na tũmũserve better. Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere na kwenda maono. Thank you so much. May God bless you. Thank you. Nataka nichukue hii nafasi nishukuru kila mmoja kwa sababu hata ya kuvumilia. Wengine walikuja huku asubuhi lakini mpaka saa hii hawajachoka. Koguo nĩngwenda ndĩmũcokerie ngatho na nĩ ũndũ wa gũgĩetera kũu guothe na Ngai akĩmũrathime. Nĩngũcoka njokerie ngatho arĩa othe matongoria event na arĩa othe ma participate haha, tondũ maũndũ marĩa mothe meka nĩ mauma mekwo. Harĩ hĩndĩ tũthia tũkauga andũ acio nĩ macereirwo mũno, nĩ mathiĩ ũguo, no niĩ he kiugo ngoragwo njĩtĩkĩtie kiugaga all happens for good to those who love the Lord. Koguo niĩ ũguo nĩguo ngoragwo njĩtĩkĩtie, maũndũ rĩmwe maikara ũrĩa maikara ngetĩkĩra ũguo na Ngai akĩmũrathime mũno. Ndikwaria mũno tondũ irio nĩ mũrona ciĩ haha, koguo nĩ ũgũtiga kũhũta mũno, waigua hena mwĩhoko na hatirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkĩaria thutha wakwa. Koguo nĩ ũkũnyitĩrĩrwo hau hatigarĩte hanini na najua Mungu ataweza kukubariki. Nishukuru sana kwa sababu ya wale waliamini maono na matioi no na angĩ nĩ matunyĩtwo kũrĩa kũngĩ. By the way, customer aitũ ta kuota makorwo maumĩte kũndũ matete mbia cia mĩgũnda na ngamacokeria ngatho tondũ matiakuire ngoro ona icio ciorĩra makiuga no megũthiĩ na mbere, tondũ ngoma akoragwo akĩrũa na kĩoneki nĩgetha ndũgakinyanĩre. Ngoma ndakorwo na thĩna, na nĩkĩo Jesũ augire thĩinĩ wa John 8:32 that you shall know the truth and the truth shall set you free. Koguo ngoma angĩmenya we nĩ ũgacoka ũtuĩke mũndũ mũnene mũno, okaga kũgirĩrĩria nĩgetha ndũkanakinyanĩre. Koguo kũrĩ andũ mateaga mbia makĩgũra mũgũnda, tondũ ngoma nĩ akoragwo atĩ warĩkia kũgĩa mũgũnda ta maka nĩ watonga, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩkĩo kĩhinya kũgĩa. Kĩndũ kĩa mbere nĩkĩo kĩhinya kũgĩa na nĩkĩo nginya Hana athĩnĩkire mũno agĩkagĩa Samueli. No Biblia yuga thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 2:21 atĩ Ngai akĩririkana Hana oro rĩngĩ akĩmũhe ciana ingĩ 5, no karĩa ka mbere ta maka gationekaga. Ndirikana hĩndĩ ndagĩa ngari yakwa ya mbere, ndathiaga hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciakuĩ kũigana, kĩũndũ gĩkoka mbia cikahũthĩka. Koguo nĩ ndathiũrũrũkire mũno
no njokagiria Ngai ngatho tondu hindi ndahotire kugura ya mbere ta makamweri ucio ngi ndari nengi tondu kindu kia mbere nikio kiri thina. Ona atumia aria matagiaga ciana haha ta makakugia ka mbere niko thina. Wagia ka mbere ici ingi iriuka nginya ina family planning kaga ndinamenya uria kurathire tondu kirathimo kia mbere nikio kiri thina. Warikia kugia kindu kia mbere na nikio nginya Gikuyu maugire mundu uria uratonga ni ta uyu uraracirio tondu warikia tu kwanjia gutherema. Ta muthuri ucio mwana twaheta ito haha agire mugunda wa mbere ataikarite ida akigwa twanea migunda ingi agiuka akigura. Hari na andu angi maiguire turendia broti agoka broti agoka kwanja aingi mokaga mena guoya mundu arauga Ngai niĩ ndĩna ngiri 52 ĩngĩremwo nĩ kũrĩha icio ingĩ nĩ mũkandunya mũgũnda tondũ ndarĩ na mwĩhoko. Tũgakwĩra rĩha icio 50. Ngai witũ ta maka endaga tu anjĩrĩrie thabarĩ kũu kũngĩ agũteithie. Maũndũ akarĩha icio 50 akahota kũrĩkia icio ingĩ itigarĩte akagĩa taito na akahota kũgũra broti ingĩ. Kũrĩ angĩ manjirie nayo ũraigua mũndũ nĩ arathĩnĩka nĩ kau ka ngiri 50 no rĩu ena ĩka ta 10 Malindi. Mundu auga riu ndirenda kinene tondu kindu kia mbere kiahingũka ta makamacio mangi ni megwitwara. Hena angi matwirorera ha online mundu augaga Ngai nie ndirona nginya wira utangũnina mwaka mbeca iria ingĩhota kũrĩha nie no ngiri 30 ingĩremerwo nĩ icio ingĩ aingĩ ta rĩu harĩ ũmwe tũkũhe mundu anjirie o ũguo kanjia tu ka mbere no ahota kũrĩkia ka mũgũnda wa mbere ta makamĩgũnda nĩ atiga gũtuĩka thĩna harĩwe. Andu taniĩ ũrona ngĩmwarĩria ũguo na nĩkĩo ngenaga mũno tondu andu aingĩ arĩa tũrenderia mĩgũnda mũndũ ndarĩ ona taitũ ĩngĩ. Taitũ ĩno nĩyo ya mbere na nĩkĩo njiguaga ũru nginya nĩ andũ arĩa matunyaga andũ. Ũgakora mũndũ arutaga wĩra wa nyũmba ta Saudi Arabia mũndũ ũcio nginya no akue anytime tondu mũtumia wa kũu arora mũthuri akona ta ekũmũtunya koguo amũcarĩria ũndũ angĩmũraga ndagĩka o yothe. Mundu ucio agacokanĩria tũbeca tũu na ruo acoka agatũmĩra mũndũ makarĩa ũkaigua ũru mũno. No nĩ ndĩrakenera Ngai tondu maono nĩ okire gũteithia andũ na ona niĩ to maono tu ndokire nayo eteithia andũ aca ona niĩ nĩyo ĩndeithĩtie. Rĩrĩa itarĩ maono ndiarĩ kĩndũ koguo Ngai rĩrĩa aheire kĩoneki gĩkĩ aheire kĩoneki gĩkũndeithia na gĩcoke gĩteithia andũ. Koguo no njĩre andũ rĩu ona arĩa maratwĩrorera online rĩu mũtige guoya Ngai nĩ arehire handũ mũngĩteithĩkĩra. Na nĩkĩo muonaga nginya kaingĩ tũgĩtwara andũ Malindi ona angĩ ndĩmeraga tũrekei tu ndĩmũrĩhĩre tigiti mũthiĩ Malindi nĩgetha rĩrĩa mwaigua maono tondu ithuĩ maono nĩ twetĩkĩrire ithuĩ tũtikenda kũgemererio kana twaragio ũrĩa gũtarĩ. Tũgathiĩ na inyuĩ Malindi nĩgetha muone kana nĩ tũrĩ mĩgũnda kana tũtirĩ. Angĩ moka wabici mũndũ akauga ndĩrenda gũthiĩ kuona mĩgũnda ĩyo yanyu ya ng'arua tukamwĩra nĩ ũkũrĩha 2,000 cia tigiti akauga ndirĩ niĩ ndingĩruta mbeca itonete tukamwĩra nĩ tũthiĩ tu. Wathiĩ mũndũ ũcio agũragĩra mũgũnda kũu andimenya mbia ikoragwo kũ. Ugakora nĩ ũndũ wa andũ ũrĩa magirwo nĩ magĩire nginya na phobia ya kwĩhoka kĩndũ na nĩkĩo tũrauga ithuĩ twĩta maono twĩrĩndĩ na ndũkanae kũigua wasiwasi rĩrĩa wetĩkĩra kũ-invest na maono ta makana ũgakinyanĩra gũtirĩ kĩndũ gĩaku ũgate tondu Ngai nĩ arora nginya ngoro cia andũ arĩa angĩhokera kĩndũ. Kwĩna andũ nginya wona nginya mũndũ nĩ wamũtũma change na mwĩ nake haha kamera ta thiĩ ũngĩre mũtũma kamũhe merĩ change ya 150 ta makakaumĩria nayo acoka amũhũrĩra thimũ akĩra ndiganĩirwo na biũ nĩ aramenya nĩ gũkũiya ekwendaga na mũndũ ũcio nĩ etereire Ngai amwĩhokere kĩndũ kĩnene. Nĩ ndirikana ngĩũka rĩrĩa Ngai aheaga kĩoneki kĩa nĩ andũ ndarutagĩra kambuni ĩngĩ wĩra na ndakoraga ndĩrahũthĩra nginya mbeca ciakwa gũthiĩ kuonia andũ acio mĩgũnda nĩgetha ndigĩre mũndũ o wothe ũrĩa ndenderia nĩ akinyanĩra tondu nĩ ndarĩ na ũhoro ũcio wa niĩ nĩ ngenaga
rĩu kĩgathiĩ ngore nĩ wateithĩka ona ti niĩ ndagũteithia niĩ njiguaga tu ndakena. Koguo thĩinĩ wa maono nĩ tũkoragwo na ũndũ ũcio wa gũtigĩrĩra rĩu rĩrĩa ndwarĩtie andũ ngona marindi andũ ũrĩa mathiĩ ngona ũrĩa makena mauma kuona mũgũnda ngamatwara magathiĩ magatubĩra ngona ũngĩauma mũkũrinũ no ahũra nginya kĩindie akaumĩra mwena ũrĩa ngarigwo kaĩ nyuma nau. Maũndũ macio makangenia ngona andũ nĩ ikeno magaga mangĩona handũ ha gũkenera na makano makene gacokeria Ngai ngatho ngauga kaĩ Ngai wekire atĩa nĩ gũtũhe maono. Rĩu koguo no nyende andũ mũkĩigithia na maono mũtigakona wasiwasi na maono tuga tũtiga mbia cia mũndũ wothe ũruta deposit thĩinĩ wa maono tũmũheaga mũgũnda tũkamwĩra deposit yo waruta ona angĩkorwo nĩ nini mũgũnda waku nĩguo ũyũ ũrĩkĩrĩa ũrĩonaga ũrĩthia ona mbere kũrĩha tũkuonetie mũgũnda tondũ ithuĩ tũrĩ handũ tũkorwo tũkĩigĩra andũ mbeca nigetha ona ũngĩkorwo nĩ wauga tũigĩre mbia ici tũtarĩ na mũgũnda tũngĩkũne tũkwĩraga ũtige kũruta tondũ nĩ tũkwenda twĩhokeke nginya mũico. Angĩ magũrire mĩgũnda na gũkũ Marindi mũndũ agacoka arĩkia kũgũra agatwĩra no twende ũtũrĩmĩre mananathi. O ithuĩ maono tũgoka tũgacaria ũrĩa ũkũrĩma tũgacaria mũndũ wa gũikara kũu mũgũnda-inĩ tũgagwakĩra kanyũmba kanini tondũ ithuĩ tũtikwendagĩria mũgũnda weherere. Nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra atĩ reke mũndũ ũcio ndimwenderie mũgũnda anjeherere. Aca ithuĩ tũkwendagĩria mũgũnda nĩgetha ũteithĩke. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrehagĩra project nyingĩ next year nĩ tũkona project cia Naikuru tũkona project cia Makutano na kũndũ kũingĩ ona Nairobi nĩ tũkũmũrehera mĩgũnda mĩingĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone rĩngĩ twaikara tũtakũrehe mĩgũnda tondũ nĩ twendaga mũgũnda wothe ũrĩa tũrakũrehera mũgũnda ũcio ũgakorwo ndũrĩ na thĩna. Koguo angĩkorwo wanagũra mũgũnda na ithuĩ ũkona taitũ yaikara ti kwenda kũngene thirikari ĩtũigaga. Koguo ithuĩ no twende gũkũrutagĩra narua ta rĩu arĩa mekũgũra ũmũthĩ arĩa mekũgũra ĩyo Kinamba Creek December nĩ megũkorwo na taito. Arĩa mekũgũra ĩyo ya Pastors ya 100,000 December nĩ megũkorwo na taito. Arĩa mekũgũra rĩkia kũgũra Kamuru December nĩ megũkorwo na taito. Nĩkĩ? Tondũ kũu thirikari ya kũu nĩ ĩrahiũha. Ako ni Marindi tuhotete kuheana broti na rĩu tũkũheana half acres na hamwe na ĩka iria ciĩ mwena ũcio tondũ rĩu process ya mwena ũcio nĩ ĩrarĩkire. Koguo ithuĩ gũtirĩ handũ ona ũngĩkona wagũra mũgũnda na ithuĩ wone taito yaikara ta makati ithuĩ tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ maikarĩrio taito nĩ mathĩna macio ndauga ma mĩgũnda. No ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ mathĩna macio magatũkora tondũ twendagia mĩgũnda itũ na gũtirĩ handũ tũkorwo tũkĩgucania nene na ona arĩa twanatwara site visit wĩcia mũtirĩ muona mũndũ akiumĩra hau na banga na nĩkĩo tũtwara andũ site visit very confidently na we ũragũra mũgũnda ona ũngĩkorwo ndũkũgũra gwitũ ũkĩgũra mũgũnda ũcio ũngĩ tiga kũgũra blindly twarwo site visit na ũrore neighbor kana nĩ maramũkĩrĩra wona kwĩna thĩna tigana na mũgũnda ũcio. Koguo ithuĩ mĩgũnda itũ ndĩkorwo na thĩna na tũkoragwo twĩ ready kũ-deliver. Koguo nĩ wega ũhũthĩre ihinda rĩrĩ na ũguo mwerwo nĩ our accountant we are working for the future na kũrĩ maũndũ maingĩ tũgũcoka tũrehe maũndũ marĩa megũgũteithia we ũgũrĩte mũgũnda na ithuĩ. Nĩ twenda kũ-introduce nginya program ya we wagũrire mũgũnda na ithuĩ no nĩ ũrakinya handũ gũtwakũhe taito ũkaigua no wende kwendia rĩngĩ. Nĩ tũgĩkũhũthagĩria wĩra ũcio tũgagũcarĩria customer mũgathogorana ũkagĩa baida. Rĩu aingĩ arĩa tũrahe mũgũnda taito ũmũthĩ aingĩ magũrĩte rĩngĩ broti icio ciao 80,000 angĩ magũrĩte cia Marindi 50,000 thaa ici icio cia Marindi nĩ 120 na nĩ last year na angĩ o mwaka ũyũ mweri-inĩ wa kana. No ũgakora ũguo tuga mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Koguo ũgũraga mũgũnda ũmũthĩ thutha wa ihinda inini ũgakora mũgũnda ũcio wĩna goro. Koguo wewa angĩ magũrire ng'aru 80,000 thaa ici nĩ 160,000 mũgũnda ũcio ũgũthĩte double. Koguo nĩ kuonania ũgĩkinya next year mũgũnda ũcio ũkorwo nginya ũkiuma 300,000. Koguo ũgakora mũgũnda wothe wĩigithagia na ithuĩ nĩ ũhaicaga narua. Nĩkĩ gĩtũmi kĩa mĩgũnda ya maono ĩgĩe na goro?
igie na goro narua we kundugura mugunda kaura 1,000 no thie miaka 2 no 1,000 kile gituma migunda ya maono igie na goro narua tondu tuguraga migunda ona ithue ingituteithia tuthia ithue tukigura migunda agiko mugunda ni twana tutingihuthira tutiguraga tondu tuga andu mangirega kugura tungicoka twike atia koguo ko ni marindi migunda ria twendagia migunda ekuhiriirie bara migunda ko ndikuhiriirie bara ni mugunda ina tiri mwega ungirima na nikio tariu arakora marindi twina project ya mananathi ya eka 28 ithuĩ tũtiendetie tu tukeherera twambĩte kũrĩma arĩ ithuĩ koguo na tũgĩkwenderia tũramba gũkuonia tũgakwĩra mũgũnda ũyũ twendia eka 150 no ithuĩ already nĩ twambĩte kũrĩma mananathi hakorwo nĩ na gũkũ ng'arua tũkwendeirie already kũu nĩ kũndũ ũngĩrĩma na nĩ kũndũ ũkuhĩrĩirie bara na nĩ kũndũ accessible koguo kũndũ kũmwe ũrĩa kũrathiĩ gũkũrĩte mĩgũnda ĩkagĩa goro tarĩu twendeirie andũ angĩ 50 plot kũrĩa marindi ciutĩtie Saragate bypass ũrahĩtũka mũgũnda ũmwe thaa ici plot ĩyo twamĩendagia kuota twendagia 50 peke yake last year thaa ici kuota ĩyo nĩ ĩrauma 200,000 no imagine mũndũ ũcio agĩa baida ihana atia tondu ni turoraga migunda ingigucokeria mbeca narua koguo ukiigithia na maono ndukae kuigwa wina thina ringi tondu ithuĩ twĩrĩndi kwambatiria maundu na ni tuguteithĩria maundu maingi no gure mugunda ithuĩ tutiakagira andu na tutiakaga nyumba no ni tugucariria fundi mwega utakuiya mbia ciaku tugucariria mundu mwega ugukurimira atagukugia tondu oguo maigwa twauga tutiendagia mugunda tutweherere twendagia mugunda undu onawe ungicoka uguteithie undu ona ithuĩ tungĩigua atĩ nĩ warega tugucokeria mbia no tukuona baida koguo nĩ tũrora maũndũ macio koguo ukigura kiria mugunda na maono maundu maku no nginya mahuthe koguo aria maratwirorera online ni turi Facebook page itu ya Maono Lads Limited na no turi website maonolads.com koguo no wirore migunda itu koguo the turaria wirore migunda ĩyo hana na mbeo ya 0701 828282 ina WhatsApp koguo no urie ciuria ciaku no utumirwo mapu riu twina mugunda uria mweru biu turawita Sabaki Ridge Gardens turawendia 1,100 tugakwira deposit no urute 10,000 icio ingĩ ũrĩhe na mwaka mũgima twina eka ng'ima turendia 150 no urute deposit ya 50 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora twina ng'arua turendia Kinamba Creek Gardens ĩyo nĩ phase 1 mũgũnda ũcio ũhutĩtie bara ya gũthiĩ Laikipia Conservancy na nĩ ũguo aigua tũgĩkwĩra mĩgũnda ĩrĩa tũcagũraga nĩ mĩgũnda ĩgũcokeria mbia narua ũcio twendia 160 no ũrute deposit ya 50 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora twina mũgũnda ũngĩ Hakamuru tũrendagia mĩeri na mĩhĩtũku 500 rĩu nĩ 700 ũkũingĩra harĩa Rwai harĩa Quickmart uingire bara ĩyo ya sewage na kuma hau ũramĩethirĩire nginya harĩa mũgũnda ũrĩ nĩ kĩndũ kilomita 2 na mũplot ĩyo nĩ ya 50/100 twendia 700 ithuĩ tũhana kanitha ĩrĩa tanagĩrĩra ũrarĩ mũrwaru handũ atĩ wonanio andũ mone ukiuga ulikuwa umegojeka wapi si mlikuwa mpati mtoto ana mundu ũrĩa ũrĩa mwana ndahana riu nĩ ũndũ wa kũgitĩra maũndũ macio tũtipublicizaga koguo we wĩ thĩna kũrĩ andũ arĩa mũno na membeca matiendaga maũndũ mao mamenyeke koguo tũtiheanaga title openly tiga andũ arĩa metĩkĩrĩte ona arĩa tũkũhe openly nĩ tũmarĩirie koguo we ũtendaga maũndũ maku mamenyeke maono nĩ tũkorwo twĩrĩndĩ kũiga thiri ciaku tutigiraga mundu ati ni ugurite mugunda tutiraga mundu wina thiri tuticambagia andu na undu ucio ngĩngĩenda gukwira we uratwira online ni wihokirie andu anyu makiria mbia ciaku na andu anyu marimeina gukorwo andu anyu koguo na maria mbia ciaku mamu anyu egutigwe mamu anyu baba anyu egutigwe baba anyu sister yaku egutigwa ri sister yaku na ni undu wa kugitira maundu macio maono ni tukwiraga urihe mugunda maono mokeo makuonere nigetha mwage handu murihitania
na nigetha no gicoka guku bururi-ini ugakora wina kindu giaku koguo tuti publicaga maundu ma mundu ona aria turahe title openly ni tukumariirie koguo we wagire guka ati title yaku ndikanirwo king'ang'a-ini tutiikaga uguo nigetha tutigathukie maundu maku na maundu ma rucio rwaku koguo na wagura mugunda na ithuĩ tiga we utwirire tuge tutithia tukianagirira ati wina broti ithano gwitu ni watigirie thirĩ tutiĩkaga maundu macio ni tukoragwo na integrity ya kirathi kia iguru muno koguo na kuri andu angi meha thĩinĩ wanyu ni mekuinuka na title na we ndũkũmenya tondu ndarenda maundu make mamenyeke na we really honor that koguo Ngai amũrathime muno ni undu wa guthie na mbere gutwenda na nie ndirenda kurikiria hau koguo ungikorwo ringi hena kiuria wina kio kana he mugunda ukwendaga mbuki utanathira tocio wa Karango turawita Kamuru Glorious Gardens utigitie broti ithatu no uthie hario wone Maridi acres icio turendia tutigitie kindu ika 10 koguo no uthie haria uyibukire ona koduri na mbia ciothe itikia Ngai na migunda wengi ungienda kuona akoni ucio wa kuruta deposit ya 10,000 ona guo no uthioro haria na uteithike na riu tukirikiriria ni ngwenda kurathima andu ayothe Pastor Bull na magazines koguo no cikirehwo magazine iria ndandika mbere andu mathi mathome ng'ano cia andu no mundu ina mbia arihe mundu utari ndakarihe na ni wega akoina mbia ukarihaga wako nduri Ngai akurathima koguo andu acio ni maheo othe ngwicia ni cikuigana mundu othe atirisi ainukie kiheo giakwa tondu no nemwo ni kumuhe kindu na ni tuguthondeka muthenya ta uyu ungi mwega tutigirire ni twamuhe iheo ciothe cia maono muinukie maburi muinukie t-shirt muinukie ngufia tacio mahotire kugia tondu ni turenda haria hothe wathie utuike ambassador mwega wa maono tondu migunda ndithiraga mauga kahora matikige ni kuhuta migunda ndithiraga ni goro igiaga Maono Lands Limited tukite kuhigia kioneki giaku ni miaka utoire utare wahigia kioneki migorere mogoda na ithwe kioneki kina ukinyaneria